Nĩ gĩkeno na ndũhio itũũra-inĩ rĩa Maingi Kĩnjabi, mũingĩ ũgĩkenerera wabici ya mbere ya cibũ mwena ũcio thutha wa mĩaka mĩingĩ ya mĩtangĩko na kũraihĩrĩrio nĩ wabici ĩyo. Wabici ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ wa Maingi na matũũra mangĩ 19 ma Kĩnjabi. Rĩu aikari makĩaũrwo mũrigo wa ng'endo ndaya rĩrĩa mabatara ũtungata wa thirikari. Nĩ tabarĩra aingĩ maiyũkĩtie na gĩkeno, makiuga nĩ ĩriũkĩtie mwĩhoko wa gũkuhĩrĩria thirikari, na ũguo marĩ na matanya ma kwamũkĩra tabarĩra ingĩ nyingĩ cia thirikari. Motungata ta maya tũrathiaga kũmonera kũndũ kũnene, ũhoro wĩgiĩ basarĩ, rĩu tũrĩoagĩra fomu citũ haha na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũrathiaga kũndũ kũraihu, motungata ma assistant chief marĩa mabatiĩ gũkorwo me magũkũ tũrathiaga kũndũ gwĩtagwo Gĩcigo, ma cibũ. Motungata maingĩ tũrabataraga ta ma birth certificate, maũndũ maingĩ tũragĩra nja wa Kĩnjabi. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ andũ akenu na twĩna ngatho mũno nĩ gũkorwo tũreheirwo motungata hakuhĩ na ithuĩ, nĩ tũnyihĩirio ngarama ya thabarĩ, tũnyihĩirio mathaa maingĩ ma gũkorwo tũgĩthiĩ na nja gwetha motungata marĩa rĩu matũkuhĩrĩirie gũkũ gwitũ. Ta ku-apply ibandĩ, kũhũrĩrwo mĩhũri na nginya basarĩ rĩrĩa ũrathiĩ ndũgũthiĩ kũnene atĩ kũrĩa kwa DC, no hau hanyu nja. Koguo mũndũ wabici ya cibũ ĩ hakuhĩ, ũguo tũreheirwo mũthĩ, no gũthiĩ na cibũ ĩ hau ũkahũrĩrwo mũhũri, ongo nĩ ibandĩ kĩũrĩte kana nĩ ũndũ ku-apply ibandĩ, no hau na maũndũ mau tũigua tũkenete mũno. Twĩna igoti rĩ haha tũrareheirwo mũthĩ tũtithiaga Rĩmuru. Mũthĩ mũndũ agĩa na cira arathiĩ o haha rari. Onake cibũ wa matũũra macio Njoroge Mũngai ndatigĩtwo na thutha, gũkũ agĩtarĩria gĩkeno gĩake, rĩu akĩrĩra mũingĩ ũcio ũtungata mwega kũrũmĩrĩra kũrĩkĩrĩra gwa tabarĩra ĩyo. Ona program ĩno ya thirikari ya Nyota ĩrekagĩrwo gũkũ, ona wandĩkithia wa andũ aya akũrũ kana arĩa onje kana arĩa program ciothe cia thirikari cikagĩrwo gũkũ ofici ĩno, na koguo ofici ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya bata mũno kũrĩ aikari itũũra rĩrĩ rĩa Kĩnjabi na matũũra maya mangĩ 19 marĩa mathiũrũrũkĩire ofici ĩno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Rari Mbũrũ wa Kahangara akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wothe wa Rari. Tũtigarĩtie gũthiĩ tũgĩthondekaga cia assistant chiefs, maũndũ marĩa mangĩ marabatarania computers na printers, nacio no tũkũmarehera nĩgetha services iria mwananchi egũkorwo akĩbatara ndagakorwo kũndũ egũthiĩ distance gũcicaria. Macio na maũndũ mangĩ maingĩ ũguo tũragĩthiĩ tũkĩrehaga gũkorwo tũkuhĩrĩirie thirikari nĩ kuuga atĩrĩ nĩtũrahota ku access mbeca iria mwananchi wa Rari arutĩte e-tax nĩgetha ĩgathiĩ koyo ĩkamũhe huduma thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ngĩgũithanĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Now I officially hand over